Muthuri uria ni acoka, muthuri uria ndirakwiraga uria witagwo Waithaka wa Mbogo. Ngwenda gukwira atiriri wimenye tondu andu aingi ni moe muno na nikio maheanaga ndeto muno no matiemenyete na makamenya uhoti uria Ngai amahete kana kiria Ngai ekirire thiini waku hindi ria wamucokereire hindi ria wacokire magomano-ini ma njira. Nduri wamenya ati Ngai akoragwo hamwe nawe. Nduri wamenya maithe manyu matikumaga ikinya. Nduri wamenya ungita Ngai ni egwitika. Na nikio tuturaga na ng'ano ati Gikuyu tene ati Gikuyu ni ahoyagira mugumo-ini akahoya gukaura mbura akaruta magongona. Kai weka utari Mugikuyu ko tangithie mugumo-ini wike uguo ko temenyete wina hinya no hoti ko tamenyete ati Ngai ungimwita no akuigue kana ndui mwindugu na Ngai ndui mwindugu na maithe manyu kana ndui ungithera witherie wike magongona maria magiriire Ngai hamwe nawe ta wimenye tiga gutura umenyete maundu na maundu maria ui gutiri undu ona umwe wikaga yani uhunjagia ndeto cia tene kahunjia ndeto utangika kana wiciragia Gikuyu niwe wageithitie Ngai na moko uguo Gikuyu ekaga we no wike bata tu ni gutwiria niki giatumite ati Gikuyu thutha wa kugia Ngai na ndugu na Ngai ri ni ekaga maundu ni thiri iriku iri haha ta wimenye. Wa mbere ni kwimenya ni weu. Wa mbere ni kumenya ungithie hau mugumo-ini uthathaie mwene nyaga ni egwika maundu. Riu mugutura mugaga ati Gikuyu ni ohoragira andu na ruo ruriri ruture ruohetwo ni maundu na we wina uhoti wa gwika uria Gikuyu ekaga nigetha ohorere andu. Ni wakigua wimenye ni weu umenye mwitainu atia na Murungu mwene nyaga. Umenye mugumo ni kuga atia. Umenye guthera ni kuga atia. Ungithera atia ndwakiona ni nie muthuri uria mureritwo na nikio ndoka gukwira wimenye ni mureritwo ni nguka na ni njukite riu njiriga guthie handu na matiamenyire ni nie na ni meritwo makirwo karia kahungu ni gukauma mundu na makirwo ni akathie nginya agerere munyu mweru na tukigera kuo na matiamenyire ati na ni akanirira githunguri kia Wairira tamaka tugikinya kuo na matiamenyire. Ni nie muthuri ucio mureritwo ni nguka Waithaka wa Mbogo kuma karia kahungu nigetha njoke honokie ruriri na njoke ndiruthamakire. No akigwa hena mithigi iganona hena muthigi wa kumahonokia na kumahonia na hena muthigi wa guthamaka ati nake ni akanirira thayu. Hakiri na muthigi wa thayu ta wimenye tuhote gukinyukia tondu ndikuhota gwatha irimu ndikuhota gwatha andu mateui andu mamenyete muno tariu hari andu moe muno ona ni mekwanjia kurwa noguo mugaca ni maheni kamundu gaka tiko karathitwo ni mugwakibiru ni mukuga uguo no mane atiriri
no ndihonokia mundu na no ndihonia mundu na nindakuhonia we utareyui ni wemenya kumbe nindakuhonokia hari thina wa kwaga kwimenya na kumenya muno kuhunjia maundu maria utangika. Thayo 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 ndi mundu mugomoraguri na no nguraguriri uri hari uri to nginya uke to nginya ugate tigiti asa na mbio i hau ndandika hau uhure thimu ufuate mitaratara iria ukwirwo na ni ukuhonoka. Ni thayo.